Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mbembe, ngano na irio ingĩ nyũmũ hamwe na mahiũ kũrĩa matũraga na ngucanio cia mahinda kwa mahinda na arĩithia a mahiũ. Rũhonge rwa gũthima wagĩrĩru wa tĩri na rĩera rĩrĩa rĩngĩhota kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa kahũa rũhĩtũkĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Laikipia no kuume kahũa kaingĩ. Nikio twetire andũ a research ya kahũa na nigetha moke matũrorere tĩri witũ, matũrorere rĩera ritũ, matũrorere maũndũ marĩa mothe magĩrĩire ma ũkũria wa kahũa, na nigetha tũgĩthiĩ na mbere na kũrecruit kana kwandĩkithia arĩmi arĩa othe magũkorwo magĩkũria kahũa makorwo tũrakũria from the point of knowledge. Ataaramu aya magĩtongorio nĩ Harrison Mugo makĩaria thutha wa gũcera mĩgũnda ĩtiganĩte ĩrĩa arĩmi mageretie ũrĩmi ũyũ na gũcoka gũtabania ithimi ngũrani cia tĩri, maugĩte andũ mwena ũyũ metĩkĩre kũrĩma kahũa na bũrũri wa Kenya nĩ ũkwambatĩria ikĩro cia kahũa karĩa kendagio nja wa bũrũri. Pia ĩhote kuongerera kahũa karĩa ĩnako mĩgũnda-inĩ to expand na kũringana na collaboration ĩrĩa twĩnayo na kaunti ya Laikipia. He maũndũ maingĩ mũno twakorwo tũkĩaria, especially ciana iria nini youth mararikrutirwo oro rĩu Laikipia nĩ megũtrainwo kũrĩa Covid Research Institute ũhoro wa kũrĩma kahũa from the nursery all the way to production. Afitha ũyũ augĩte nĩ meharĩirie kũnyita arĩmi guoko na njĩra ya kũmathomithia njĩra cia kũhanda na kũramata kahũa. County government ya Laikipia and we have agreed through the governor we are going to have nursery, and this nursery tutasomesha wataalam wawe wanatoa zile seedling mzuri kabisa za wakulima kupanda so that the coffee expansion thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Thirikari ya kaunti ĩkĩranĩra gwethera arĩmi aya mbegũ njega cia kahũa hamwe na kũmanyitĩrĩra na njĩra itiganĩte nĩguo kũhũrana na moritũ marĩa mangĩyumĩria. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩpartner na Covid Research Institute gũthomithia andũ arĩa othe tũrandĩkire agriculture mathiĩ mathome ciumia 3 mathome ũhoro wa ũkũria na ũkũria wa kahũa kuma kĩambĩrĩria kuma natharĩ-inĩ nginya kũgetha nginya processing. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.